Ni ahuraniri turwa kiumbe kuma kaunti-ini ya Meru aria manyitanite niguo mahota gukahotana githurano-ini kia mweri wa kanana. Iko sawa? Are you okay? Makiaria mucemanio-ini tauni ya Meru ni marakomithirie ithurano cia amũranithia ciĩrĩga naho makendekithia mũingĩ ũkaiyũkia kũmahe kura ithurano kia mweri wa Mworia Nyoni gĩatabanio. Independent power! Independent power! Independent power! Akiaria gĩikaro-inĩ kĩu, mũtabarĩri wa gĩkundi kĩu kĩa ahuranĩri turwa kĩũmbe kaunti-inĩ ya Meru Anderson Kathendo nĩaugĩte arĩ na mwĩhoko aingĩ ao nĩmakaiyũkia iturwa cia wathani ithurano gĩatabanio. We are coming up with our own colors for the independent candidates. We will be selling our brand in Meru County and in Kenya. We will also mobilize resources for our candidates. So we are not fearing. We are telling those people who are saying they have resources, we have 10 times more than you. Kathendo nĩoretie mũingĩ ũkakorora kĩama kĩrĩa mũndũ arũgamĩte nakĩo no makarora kinyanĩru wa mũndũ na wĩra ũrĩa angĩrutĩra mũingĩ. Mwena-inĩ wake Gideon Kimanthi nĩakomithĩtie wathani mũru wa ciama ũndũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũhũranĩri gĩtĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo Kiambia Theru akiuga marĩ cemba gũkang'ethanĩra ndebe-inĩ na arĩa marahũranĩra iturwa na ciama. That as an independent candidate we need to move slowly so that we can identify our partners, those who are ready to work with us, and especially those who have the interests of common mwananchi at their hearts. Hii ni ile force ambayo imejitokeza ingine ya kuweza kuokoa mwananchi, ili tusiwe tunaongozwa na vyama, tunapelekwa hivi na mwishowe tunakuwa na wrong people. Andũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Bataru wa Mwangi.